Mũciĩ-inĩ wa ciana wa Good Samaritan Kerugoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwanyitĩte itemi ngũrani ya maũndũ ma ciana macemanĩtie na nĩguo gũkũngũĩra mũthenya wa ũtungata wa ciana na nĩguo gũtaũkwo nĩ kĩhoto gĩa ciana ici. Mbara cia mũciĩ nacio nĩ icũngagĩrĩria tondũ rĩu rĩrĩa kwaya na conflict ciana cikoneka kwĩna mathĩna aciari matirĩ hamwe, ciana icio gwĩkĩ cimwire hago gũkũ ona cia child abuse ona cio ciana iria abusetwo nĩ iretagwo gũkũ nĩ especially ona kana gakorwo kena defilement case. Na kũringana na abitha wa kũrũnga mĩtugo kana probation na anyitĩte mĩhonge-inĩ itiganĩte na makĩria arĩa marũmbũyanagia na ciana nĩ atĩ wagi wa ũikaro wa ciana iria itwarĩtwo ceceni-inĩ ya borithi nĩ ũndũ wagĩrĩire kũrũmbũywo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka kuona atĩ rĩmwe ciana ici nĩ ciagaga gwa kũigwo na rĩrĩ macira mao makinya ceceni-inĩ cia borithi. Kũringana na abitha wa ciana gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga Central, macira megĩ mainĩ ciana maumanaga na kwaga wĩigĩrĩrĩku kwa aciari. Na kaingĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa aciari mararũa thĩinĩ wa mĩciĩ na ndigano nĩ marekagĩrĩria mabata ma ciana na pia nĩ tuonaga ciana nyingĩ ikĩinibwo na kũruta mawĩra ta mũcere-inĩ, majani-inĩ na kahũa-inĩ. Kĩama kĩa mawakiri kĩa Leskai kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩkiuga atĩ kĩambĩrĩro-inĩ kĩa ũrũmwe wa mĩciĩ nĩ kĩa bata na harĩ gũtigĩrĩra atĩ ciana itinakuruhana na maũndũ mangĩcireherera macira. Tũngĩkorwo na famĩlĩ njega na tũhote kũnyita famĩlĩ icio ikorwo the smallest unit in our society na ikorwo cikarĩte wega nĩ kuuga ona kwagĩa dispute nĩ marĩhotaga kũnina ta famĩlĩ na maũndũ acio matirĩ kinyaga igoti-inĩ. Mũcirithania wa igoti rĩa ciana mwena wa Kerugoya augĩte atĩ rũhonge rwa ũcirithania nĩ mahotete gũkorwo magĩtuithania macira ma ciana na njĩra ya naihenya na njĩra gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩ ciamũkĩra kĩhoto na ihenya. Oho augĩte atĩ namba nene ya macira ma ciana yumanaga na ũnyitani wa kĩahinya na kũhahamwo gwa ciondo ũrĩa arutĩire mũkana arĩa matabanagia ciĩko ici, gũkũ akiuga atĩ nĩ magũtũngio marũrũ ma watho ũrĩa ũgitagĩra ciana. Sisi kama koti na watu wengine wahisani wengine wa Court Users Committee we have to take on, tunachukua hawa watoto na tunawalinda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kerugoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.